Nĩ kumana na njũkanĩrĩro iria ikoretwo igumiirie kaunti ya Laikipia gatagati ka ariithi a mahiu na arimi mĩhĩrĩga ĩtano ya ruriri rwa Maathai arĩa maikaraga kaunti-ini ĩno mamũrĩte mwariria wao. Spika wa tene mbunge-ini ya bũrũri Francis Kaparo niwe ũrĩkĩtie Kwamurwo na matanya ma rũrĩrĩ rwa ukabi nĩ akorwo akĩnyitithania mũingĩ wa matũra ma Laikipia na kũhukia ndũgamano. Sai wetu tukishaguanga viongozi wetu hatukuangi na siasa, hatukuangi na any lobbying, na Mheshimiwa Kaparo alishaguliwa chini ya mti na wasee na wamama zaidi ya mamia in a very constructed negotiation bila kuweka siasa yote, na yeye sasa ndiye atakuwa spokesman. Ukitaka kutusaidia ni sharti sisi kwanza tuitishe msaada ndio uje utusaidie. Usije ukakuwa misled na watu ambayo sio viongozi wetu, sio spokesman wetu, ndio wanakuja kueleza ile maneno ungesema. Sisi tunakuomba kwa heshima ukome hayo. Ukitaka kutusaidia ni sisi ndio tutaitisha msaada ili uje utusaidie. Kuringana na hamwe a aikari nyingĩ cia ngahĩha ikoragwo irĩ cia gũcogerwo nĩ atongoria a kuma nja wa kaunti ĩno, na ũguo makaruta mũkana kũrĩ mũndũ ũrĩ na itanya rĩa kũmahũrithania. Na hakuna siku sisi imekuja Narok kuongea maneno ya Narok ambayo iko na wenyewe na iko na wanaume. Bone wawe analeta mchochezi hapa. Sisi kama Laikipia, sisi kama wanaume, sisi nataka amani. Sisi ni watu ya amani na sisi wenyewe ndio natafuta amani. Kuna mwingine ambaye anawaruhusa kusema ila Mheshimiwa Francis Ole Kaparo. Kwamurwo gwa Kaparo nĩ kũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a mwena ũyũ arĩa nĩ hamwe na mumbunge wa Laikipia ya rũgongo hamwe na MCA arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ makiuga gĩkĩ kĩambĩrĩria gĩa kũrehe thayũ kaunti-inĩ ĩno. Ukitaka kutusaidia ni sharti sisi kwanza tuitishe msaada ndio uje utusaidie. Usije ukakuwa misled na watu ambayo sio viongozi wetu, sio spokesman wetu, ndio wanakuja kueleza ile maneno ungesema. Waelimishe jamii zao, waweke bunduki chini, washukue kalamu na karatasi. Kwa sababu ni aibu sana. Leo hii ukikuja Laikipia Masai, hiyo ujinga ya urani na kuiba ilikuisha in the early 80s. Maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũhũrana na arĩa marahithũkĩra mũingĩ makĩhanania na aikari a gũkũ nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria na mũingĩ wathirwo nĩ wagagu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.